senator wa county ya Laikipia mundu gwitwo Derito Delta Hotel kuria Nyahururu arauga ngetheria senator na senator araria ma we mundu ungitwo handu gutwithania. Asante. We mundu na oge wa mwanya kama ugetheria muthuri ucio muno umwire kithurano kiu kingi ageciria gite kingi kia Laikipia tori tuire hari tiguo tori tuire kora yu totire to riu taru ucio nitugekirirwo ngero ya BBI na tutiwe gukinya haria Benjamin Arishaka arauga kama ona ithio BBI tumietereire muno Wanjiko athome etwire matua thengio muno ona ni ndimietereire ndimithome kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa. Aya na nie ndigetangatha murugamo wakwa ndimugirie ni mawatho momemerekia ndingiuga kana cha no yagiuka ni tukamenya kana ni raneria kayo. Mundu ngerauga atia hena mundu ngerauga Mukenya wothe eiguage bururi wa Kenya ate kuhahukaga o thutha wa githurano tariu mwecimu wa Kenya tondu noguo muri ingiri ni nyothe mutire Kiambu Murang'a Laikipia na Nyeri na Kirinyaga na Nyandarua no mnya mwe nginya Githumo nginya Ramuiria turukana muri oku hau atia tondu ni hakwa na ni hajikira guoya nikindra Kenya yothe na nikindra ugatiriri murda menagirwo kio giake to tuthia ku no tukihanga na ona ku ona tuikarite ri tukoragwo ni thithino gitu koguo nikio ngukwirite atiriri institution ifatari ko very strong mundu akorwo hari ari kana ni ithui twi Laikipia tufataire mundu agitirwo hari ari kana ni Githumo kana ni ona to uguo ona Mujaruo ri Enyiri Mujaruo Nyahururu Mujaruo Karatina koguo gufataire o haria mundu ariri agitirwo o ria nda guikia kura kana Mujaruo ucio ni akwenda guikiria ODM kura ni andekwo practice democratic right yake aikie kuria akwenda guikia kura tondu ndeka muico ri reke nguire mundu ucio bunge ri MCA ri athura MCA wa kuria kwa kathura MCA uria wiku uria wiku agacoka agathura MP uria wiku haria a democratic right ri no athure mundu uria murenda inyui andu ari ingi mwiku kana mundu uria ungi angienda koguo institution fata eki gadi mundu ikagitira mundu aeke maundu maria arona kwagirire na kihoto giake thengio Senator Kinyo bururi wagwa bururi ni mutongu no tuikare wega ithuothe maica mega no kuhoteke tuikare maisha mega no jage kuga andu gothe no tungi average ri ithuothe no tukinye handu ati mundu ni akota gwika atiriri to kiria kiri bata muno makiria ni ndu ira tuikora gwikia andu mundu ari muoyo ugima wa mwiri ati ni ukota guthi thibitari na ugathondekwo undu wa keri kiria mundu arenda ri ni kuhuna ati ni kuhota kuna irio ciakwa cianda na wa gatatu mwana wakwa ni aguthie cukuru atena maundu maya mangi ni njoherera tondu utonga ni matigari manda koguo maundu maya angiko bururi tungimenya indo citu tariu ungiigwa mbeca iria iyuri tariu ukaigwa ati kwina demu ire tutaya Kimorera iria iraigwa bilioni iria ciurite ri ni bilioni 64 na Laikipia county yothe ri mwaka mugima ri tuheagwo bilioni 4 turuma igiri icio ni mbeca cigana ibate kuhe andu a Laikipia ciurite ni mbeca nyingi koguo agiko mbeca ta icio ni ikura ukiigwa gicoka kuigwa ginya SGR nacio migunda ino ya Sozuri ino ari hagando ukiigwa nacio mbeca ni ciurire kundu gwethe no mbeca irora ngakwira mbeca ici ingihuthirwo na njira njega gutiri mundu utangiona gia kuria gutwara mwana cukuru na thibitari agathibitari njega undu mwa wa gwithema ni gwithema atongoria mena ungumania muici haya mundu wanjira ngurie horo wa wi kamiti-ini ya ugima wa mwiri na no wagweta horo wa health Laikipia andu no marwari athina ni tondu wa ugima wa mwiri mathiaga county ingi kurigitwo Dr. Ngugi ngwaroiga Ngugi Laikipia muthia kungi ni magukoretwo na thina ucio na tukoretwo tukiaria na governor in fact na kamiti itongoragia mundu gwitwo Vero ni mararia na madagitari tondu ni twari kuta kamiti ya health kuma guku Senate tugithii tukiuria niki kirekika tukiamba tukiona undu wa mbere ri ni madagitari kwena issue ya madagitari gukorwo makiuga ati ni marenda kuongerwo mushara uhoro wake na ti mahitia ndagitari kuongerwo mushara no governor ndaigua akiuga ati ni maretia mbeca nyingi muno makiria undu ungi watuikaga ri wathi thibitari gwitu ri gutiari na ndawa rira twari kuu niguo koguo ri kiria tugire ri na niguo report itu yaumire ri ndagitari mundu gwitwo governor ri aririe madagitari unaigwa tire gituaga cira ri tondu mwikuga cira wa kiri muri
niguo turaga kiharo tondu na mutheri ni akauga fahari wa wilu apiganapo nyasi ndizo huumia andu ni maukona thina ati hingo ciothe na andu marateithika ri ni andu mena ambulance waikara ta na nyuki ambulance ciothe ikorwo irorete Nyeri igithio iyo ikaire haria assembly ni ri uguo ambulance igithie gitwara andu Nyeri koguo kirenderera mundu gwitwo governor atige kuga ati madagitari maretia mbeca nyingi tondu madagitari ri dagitari uyu ni adigitaga andu urakina kuhonokia mioyo dagitari uyu undu wa mbere oka kiroko na ngimararaga ku wira-ini no goria governor na governor andu aria andikite andu ya magwitwa advisor akeri uno marariho mbeca nyingi na nie ndigituika dagitari umuthi aiko ndiri dagitari governor ndagituika dagitari women ndagituika dagitari ona ma MPMC na matigituika madagitari no dagitari no atuike governor na atuike MC kuguo reke itu mahe gitio na tuire governor kire kibati ni kwaraniria na andu aya andu marihwo na marikia kurihwo ri ugima andu magukona ugima wa mwiri tondu maũndũ na aya thengio ni wagithio muno ni riri ni Madam J Jacinta Ndegwa wa gikundi getagwo Kewota ni wakuria gwitu Laikipia anjira salimia governor wetu sana tunampenda nimesalimika na ni uga governor ni mahoya mega senator ni gorauga ni wauga governor ndakiuga ni mahoya mega no ndamenya tondu ni wita governor wa Gogoyo ni kuria Gogoyo ngoragwo kuo mundu gwitwo Kinyua tawe ari Mtwapa Kinyua ni tukageria muno kumitaura wona yoima arajira kama riboti yo yoima ni tugatauriro ni tukaruta wira muingi no cio ndigakoma atinda wira ucio yoima na iria iratumanirwo ma WhatsApp ni taru he mundu wa ndumira hatio riboti ya BBI ndiri roima ichi iratumanirwo group ni cia WhatsApp tukamirora wega reke ngwire BBI yauma ri ithuĩ tuka retreat wega tuikare thi tumithome na mawakiri na ndirakwira tukamira tugakona gacanuri tukamicanuraga gicigo guti handu tukahitukirira kahora nigetha tumenye atiriri irathie maundu maitu ri kana ni marore eko ni marorete ri reke ngwire tukame support fiu igana kwa igana gaisho na gaisho kuru au tugakorwo twiho koguo icio iratumanirwo group ne cia WhatsApp tio report ya BBI ndere iroima ndere rarekererio ikarekererio rucio kwaria mabururi uyu tuhiuragio ta thikati tondu riu umuthe ni BBI rucio igwe ndungi na bururi ne wagete mbeca kabisa mimi sielewi mambo ya Kenya Humphrey Mwangi kana Baba Marion kuma kundu gwitagwo Keno he mundu ngeuga atiriri tukirikia etagwo Wagitambatha arauga atiriri Kamau Mount Kenya irenda kwaria uhoro wa iria Mount Kenya irenda kwaria uhoro wa macani Mount Kenya irenda kwaria kahua Mount Kenya yaria security Mount Kenya ndireta yare kwaria uhoro wa BBI tugo thina uria mwena gwe hideni riri tukirikia maundu macio ugari na ni ngwambiriirie kuga maundu macio ni matwatwarite tondu ni ndakwira gutinda wero ni kumenya na thina witu wa Laikipia ni security thina witu wa Laikipia ni farafara thina witu wa Laikipia ni thitima thina witu wa Laikipia ni mai na mundu muhutu wi Laikipia ri no ndu na mundu muhutu wi Garissa mundu wi Saikia Maina angirarira mundu wi kuria Riki mundu wi Thingithu angirarira no ndu na mundu wi kuria kungi angirarira koguo ri ni maundu macio arauga na ngwambiriirie kuga maundu maria twatwarite ni macio uhoro wa security itu twari uhoro wa iria ritu ri Laikipia uhoro wa mbembe citu maundu macio mutwagire uko tukiaririria na to ni report ri na to ni report na twaheanite maoni maitu ri na gutiri kindu gikoragwo kiri igana kwa igana tiga mwathani ingikonaga gatithio kanini ri nitukarunga no ingikorwo maundu maya maitu uhoro wa thina witu wa Mount Kenya thina witu wa Laikipia ni rorete ri hau ni tuga support no tutikuga ati ni gukorwo ati reke ngwire report ino iguka ndigucenjia maica maitu ati mundu akwire ati riu to report ni yoka to twambite kwirwo ati reko ni ukuririkana turi gukunie nawe tweritwo riu twagĩa na katiba njeru thina witu ni wathira 2010 tukigĩa na katiba njeru thina witu ugiuka uri oho koguo ri kiria kiri bata muno makiria ni andu kwamba gucenjia ngoro ciao andu metikire ati muici tondu ni thina wakwa munene ni ungumani wa bururi uyu andu mangitikira mundu aheo ofisi ehokekere na kiria kinini arariho ta mushara wake indo cia muingi kanengera muingi nake Jesu akiuga Kaisaria nayo kiria gigiake na Ngai nayo kiria gigiake thank you muhesh asante sana my brother thank you ni goka na ugacira wega na Reverend Mathengere kia mubia njira kama wira atongoria aria maragia ruthiomi ruru turaria magena urumwe na manyitane utige kwaria
ta mutari hamwe to itari ndunduri rihuragwo na njuguma imwe thenge senator ucio ni Senator John Kenywa wa kuma county ya Laikipia rekendere tio tumikinyi hau nigetha mundu gwitwo Njoroge wa Githinji matuteithie kuramata micii na Bishop Gasha wa Njiriri thutha ucio kanitha wa thutha ucio kanitha wa OFPC Nebo Church nimekuringithia nyimbo na tumamenye makiria nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe Kiambu horerai urutagwo mwiruti.